Nĩndakũgeithia wĩ mwega? Wĩ mwega mũno mũno harĩa ũrĩ. Ta reke ngũrie kĩũria, ũgĩthoma ibuku ũgĩthoma mabuku maya mandĩkirwo nĩ Musa rĩ, nĩ atĩa wĩbundithagia ũhoro wĩgiĩ ciana ici cia Isiraeli? Na nĩ kaũndũ karĩkũ kũringana nawe ũthomete magũthomithĩtie like umesoma nini kuhusu ciana ici cia Isiraeli kũrutwo kuma bũrũri wa Misiri nginya gũkinya werũ-inĩ nginya gũthiĩ Canaan. No nyende kũmenya we ũthomaga Bibilia rĩ, wĩbundithirie atĩa, wĩbundithĩtie atĩa, na nĩ atĩa nĩ atĩa nĩ atĩa ũtaroĩ ũramenyire? Ha marĩtwa njĩtagwo Maggie, ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Kristo mũno makĩria. Thĩinĩ wa channel ĩno ngagũkaribisha mũno makĩria. Karibu karibu sana. Tũrebundithia ndari 18, tũthomaga Bibilia na Gĩkũyũ, tũgatuĩka a kũmenya ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrauga. Nĩgetha anabii a maheni tondũ nĩ njũĩ nĩ mokĩrĩte aingĩ biũ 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 me kona ciothe cia thĩ rĩ, we ona ũngĩkanaigua makĩhunjia ĩ maũndũ, nĩ ũgakorwo wĩ mwena mwena mwegega tondũ nĩ ũgakorwo ũkuũkĩtwo like mambo mingi utakuwa ukinisikiza ukifuata ukikuwa utakuwa ukisikiza video ici ma ndĩna ma atĩ nĩ hinya mũno ũgacemania na andũ acio makũhĩngĩce tondũ mekuo ona thaa ici mekuo na me wĩra-inĩ. Ĩĩ na rĩu ũmũthĩ rĩ, nĩ ngwenda kwĩra mũndũ, harĩ andũ makoragwo, Bibilia-inĩ rĩ, niĩ nĩ thomete ibuku rĩrĩ rĩa Ndari rĩ, hau nginyĩtie 18 rĩ, tondũ ndĩrathoma 18 rĩ, nĩ mawĩra ma athĩnjĩri Ngai ma Alawi. Ibuku rĩrĩ rĩ, I mean Ndari rĩ, nĩ ndĩrona Ngai akĩra ciana ici cia Isiraeli atĩrĩrĩ, nĩ wega mũndũ kũrehaga maruta make ma mbere. Ndiũĩ ũhoro ũcio, ndiũĩ ũhoro ũcio we ũwũĩ atĩa, ũhoro wĩgiĩ kũrehe maruta maku ma mbere. Niĩ ngũmũhe ngerekano kidogo, gwitũ mũciĩ rĩ, nĩ tũrĩmaga indo cia kwendia. Nĩ twĩkoraga rĩngĩ nĩ baba nĩ arĩma mbembe cia mĩkohoro, kwĩna nyanya, kwĩna hoho, kwĩna indo icio cia kwendia ĩ, kwĩna nginya thũkũma, spinach, kwĩ hĩndĩ marĩmaga biũ. Na but kitambo itarĩ itarĩ itoĩ maũndũ maũndũ ma Bibilia mũno rĩ, ona ndiũĩ reke ndige kũhenania, I guess sikuwa najua or maybe nilikuwa najua tu kidogo ile tu gũthiĩ kanitha ĩ. Mimi nikasikia mamu amesema mbembe ici rĩ nĩ ngũrũ na ndarĩ aratua nginya citũ cia gĩtheri ona cia mũciĩ ndarĩ aragetha ndarĩ arauna mbembe ona ĩmwe. Akaniambia nĩ wega mbembe cia mbere ũcirute ũcitware thĩiniĩ like tũtue atarire mĩhari 10. Atarire mĩhari one, two, three, four, 10. Akĩnjĩra mĩhari ĩyo 10 rĩ, nĩ njũĩ ti mbembe ciothe ngũrũ wega, but kwĩ mĩhari ĩyo 10 rĩ, ngũthiĩ ngĩgethaga mbembe. Mbembe ici ndĩciĩkĩre gakũnia, niĩ on Sunday ndĩcikue ndĩcitware kũ? Ndĩcitware kanitha-inĩ. Ngĩmũria nĩkĩ? Akĩnjĩra macio nĩmo magetha ma mbere na mũndũ nĩ abatiĩ kũmatwara thĩiniĩ wa nyũmba ya Ngai. Rĩu ndĩ haha ngwĩre, ũngĩkorwo wĩ hau nĩ ũrĩmaga, nĩ hĩndĩ ũrandĩkirwo wĩra waku wa mbere, nĩ hĩndĩ ũrahingũrire mũkawa, nĩ hĩndĩ ũrahingũrire nduka yaku, nĩ kũrĩ nĩ kũrĩ indo Ngai atwaragĩrwo ciĩ first fruit, maciaro maku ma mbere. Rĩu niĩ ndakũhe ngerekano na gwitũ. Okorwo nĩ ta rĩu nĩ mũndũ rĩngĩ ũrĩmĩte nyanya rĩ, ũkoya kĩrĩti ta kĩmwe kana ona igĩrĩ kũringana na iria ũkũhotithio but cikorwo nĩ cia mbere like ndũrĩ ũratuĩra mũndũ, ndũrĩ ũratua ona ciaku, ti atĩ wendia ti atĩ wendia matigio nĩmo ũgũtwara hapana, ũtarĩ ũracitwara ona ha. Ĩĩ so niĩ no nyende tu ũgerie ũguo. Ebu ebu tujaribu ku practice vile Bibilia imesema na the same same Bibilia yugĩte Ngai egũtũhingũrĩra mĩrango ya matu-inĩ like tutapata blessing, nĩ tũkuona irathimo. Na tondũ we ndũĩ gwĩka ũguo nĩ atĩa like hujui vile itabadilisha maisha yako, ni vizuri tũgekaga ũndũ kũringana na Bibilia. Ũguo nĩguo ingĩkũhoya. Tondũ nĩ ũndũ mwandĩke. Hata nitafika hiyo verse, ona nĩ nyandĩke haha, ona no ngwĩre. Ĩ thĩiniĩ wa ĩ thĩiniĩ wa Ndari 18 kamũhari ka 12. No kaugĩte atĩrĩrĩ, nĩ ndakũhe maguta mothe marĩa mega mũno ma mũtamaiyũ na ndibei yothe ĩrĩa njega mũno ya mũhihano na ngano ĩrĩa njega na ngano ĩrĩa maheaga Jehova ĩrĩ maciaro ma mbere ma magetha mao. Maciaro ma mbere ma magetha mao. Rekei tũhoe tũingĩre thĩinĩ wa thĩinĩ wa Ndari 18 mawĩra ma athĩnjĩri Ngai na Alawii. Mungu uishiye mahali pa juu mbinguni, hakuna mwingine kama wewe anayestahili sifa kutoka mioyoni mwetu. Tumenyenyekea miguuni pako tukisema utusamehe dhambi na makosa yetu yenye tumetenda kinyume na mapenzi yako. Mungu wangu, kuwa ni wewe utayetuongoza. Tuongoze Mungu wangu, tukaweze kusoma hili neno likaweze kutusaidia katika maisha yetu. Ingawa shetani yu kazini, anafanya kazi kila usiku, kila mchana, akijaribu Mungu wangu tusiweze kukuelewa ama tusiweze kukaa jinsi upendavyo. Tusaidie tu, tupe Roho Mtakatifu, tusaidie na malaika wako wote. Mungu wangu, tusaidie tu ili tukaweze kuona mbingu. Mungu wangu, ninaposoma hili kitabu, naomba ukaweze kusaidia wana wako mahali popote walipo duniani. Wakaweze kukuelewa, wakaweze kusikia hili neno na wakaweze kutenda jinsi upendavyo. Na ni katika jina lako takatifu tumeomba na kuamini. Amen, amen, amen. Mawĩra ma athĩnjĩri Ngai na Alawii. Nake Jehova akĩra Haruni, nake Jehova akĩra Haruni atĩrĩrĩ, atĩrĩ, wee na ariũ aku na andũ a nyũmba ya thoguo nĩ inyuĩ mũrĩcokagĩrĩrũo nĩ mahĩtia marĩa mangĩkorũo mangĩkwo makoniĩ handũ harĩa haamũre. Na wee na ariũ aku, inyuĩ nĩ inyuĩ mũrĩcokagĩrĩrũo nĩ mahĩtia marĩa mangĩkwo makoniĩ wĩra wa ũthĩnjĩri-Ngai. Rehe Alawii, mbarĩ yanyu, a mũhĩrĩga wa maithe manyu, nĩguo manyitane na inyuĩ na mamũteithagĩrĩrie rĩrĩa wee na ariũ aku mũgũtungata mbere ya hema ya Ũira. Acio nĩwe marĩathĩkagĩra na marutage wĩra wothe wa hema ĩyo na matikanakuhĩrĩrie indo cia handũ hau haamũre kana kĩgongona, kana wee hamwe nao mũkue. Marĩrutithanagia wĩra na inyuĩ na mũmenyagĩrĩre hema ya gũtũnganwo, marutage wĩra wothe wa hema ĩyo na gũtikagĩe na mũndũ ũngĩ o wothe ũngĩkuhĩrĩria harĩa mũrĩ. Nĩ wĩra wanyu kũmenyerera handũ hau haamũre o na kĩgongona nĩguo mang'ũrĩ ma Jehova matikanakinyĩre andũ a Isiraeli rĩngĩ. Niĩ mwene nĩ thuurĩte Alawii a thiritũ anyu kuuma thĩinĩ wa andũ a Isiraeli matuĩke kĩheo kĩanyu, maamũrĩirwo Jehova nĩguo marutage wĩra wa hema ya gũtũnganwo. No rĩrĩ, no rĩrĩ, no wee na ariũ aku mũrĩtungataga ta athĩnjĩri-Ngai maũndũ-inĩ mothe ma kĩgongona, na mũtungatage o na mwena ũcio ũngĩ wa gĩtambaya kĩu gĩa kũhakania. Niĩ nĩ ndĩmũheete ũtungata wa ũthĩnjĩri-Ngai ta kĩheo. Mũndũ ũngĩ o wothe ũngĩkuhĩrĩria handũ hau haamũre no nginya oragwo. Ningĩ Jehova akĩra Haruni atĩrĩ, Niĩ mwene nĩ ngũtuĩte mũmenyereri wa maruta marĩa marehagwo, maruta mothe maamũre marĩa andũ a Isiraeli marĩndutagĩra, nĩ ndakũhe wee na ariũ aku matuĩke gĩcunjĩ gĩaku na rũgai rwaku rwa mahinda mothe. Wee ũrĩheagwo gĩcunjĩ kĩa maruta marĩa maamũre mũno marĩa matarĩ ma gũcinwo na mwaki, kuuma kũrĩ iheo ciothe iria andũ a Isiraeli marĩndutagĩra irĩ maruta maamũre mũno, marĩa ma mũtu, marĩ ma mũtu, kana ma kũhoroherio mehia, kana maruta ma mahĩtia, gĩcunjĩ kĩu nĩ gĩaku na ciana ciaku. Rĩagai gĩcunjĩ kĩu ta kĩndũ kĩamũre mũno, mũndũ mũrũme o wothe wa nyũmba yaku nĩakĩrĩage, wee no nginya ũtuage atĩ gĩcunjĩ kĩu nĩ kĩamũre. O na ningĩ, ici nĩ ciaku, ici no ciaku, kĩrĩa gĩothe kĩamũrĩtwo kuuma iheo ciothe cia gũthũngũthio cia andũ a Isiraeli, icio nĩndakũhe wee na ariũ aku na airĩtu aku, ituĩke rũgai rwaku rwa hĩndĩ ciothe, mũndũ o wothe wa nyũmba yaku ũtarĩ na thaahu no acirĩe. Nĩndakũhe maguta mothe marĩa mega mũno ma mũtamaiyũ, na ndibei yothe ĩrĩa njega mũno ya mũhihano, na ngano ĩrĩa maheaga Jehova ĩrĩ maciaro ma mbere ma magetha mao. Maciaro mothe ma bũrũri ma mbere marĩa marĩrehagĩra Jehova marĩtuĩkaga maku, mũndũ o wothe wa nyũmba yaku ũtarĩ thaahu no amarĩe. Kĩndũ gĩothe kĩrĩ Isiraeli kĩrĩa kĩamũrĩirwo Jehova nĩ gĩaku. Marigithathi mothe, marĩa marĩ ma andũ kana ma nyamũ, marĩa marĩrutagwo marĩrutagĩrwo Jehova nĩ maku. No rĩrĩ, no nginya ũkũũrithagie irigithathi rĩothe rĩa kahĩĩ, na ũkũũrithagie irigithathi rĩa njamba rĩa nyamũ ĩrĩa ĩrĩ thaahu. Marigithathi macio marĩ marĩ ma mweri ũmwe. No nginya ũkaamakũũrithia na thogora wa gũkũũrana ũrĩa ũtuĩtwo wa cekeri ithano cia betha, kũringana na cekeri ya handũ harĩa haamũre, ĩrĩa ĩrĩ na ũritũ wa gera 20. No mũtikanakuhĩrĩrie mũtikanakũũrithie mũtikanakũũrithie marigithathi ma ndegwa, kana ma ng'ondu, kana ma mbũri, icio nĩ nyamũre. Thakame yacio nĩĩminjaminjagio kĩgongona-inĩ igũrũ, na maguta macio macinwo na mwaki nĩguo matuĩke igongona rĩna mũtararĩko wa gũkenia Jehova. Nyama ciacio nĩ ciaku, o ta ũrĩa gĩthũri kĩa igongona rĩa gũthũngũthio na kĩero kĩa ũrĩo irĩ ciaku. Kĩrĩa gĩothe kĩamũragĩrwo Jehova nĩ andũ a Isiraeli kĩrĩ kĩamũre nĩndakũhe wee mwene na ariũ aku na airĩtu aku, kĩrĩ rũgai rwaku rwa hĩndĩ ciothe, nĩkĩo kĩrĩkanĩro gĩa tene na tene gĩa gĩa cumbĩ mbere ya Jehova kũrĩ wee na njiarwa ciaku. Ningĩ Jehova akĩra Harũni atĩrĩ, Wee ndũgakorũo na igai bũrũri-inĩ wao, kana ũgĩe na rũgai thĩinĩ wao. Niĩ nĩ niĩ rũgai rwaku o na igai rĩaku thĩinĩ wa andũ a Isiraeli. Nĩ ndahe Alawii icunjĩ ciothe cia ikũmi thĩinĩ wa Isiraeli, arĩa arĩ irio arĩ rĩo igai rĩao nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa marutaga rĩrĩa megũtũngana hema-inĩ ya gũtũnganwo. Kuuma rĩu andũ a Isiraeli matigakuhagĩrĩria hema ya gũtũnganwo kana macokererũo nĩ mehia mao, nao matuĩke Alawii. Nĩ mehia mao, nao makue. Alawii nĩo marĩrutaga wĩra hema-inĩ ya gũtũnganwo, na nĩo marĩcokagĩrĩrũo nĩ mahĩtia marĩa mekirũo hau. Ũyũ nĩ watho wa gũtũũrio nĩ njiarũa iria igooka. Mũtikagĩa na. Handũ ha ũguo-rĩ, ngũhe Alawii icunjĩ cia ikũmi iria andũ a Isiraeli marehaga irĩ maruta kũrĩ Jehova ituĩke igai rĩao. Nĩkĩo ndoigire igũrũ rĩao atĩrĩ, 'Matikagĩa na igai thĩinĩ wa andũ a Isiraeli. Jehova akĩra Musa atĩrĩ, Arĩria Alawii ũmeere atĩrĩ, 'Rĩrĩa mwamũkĩra icunjĩ cia ikũmi kuuma kũrĩ andũ a Isiraeli iria ndĩmũheete arĩ cio igai rĩanyu-rĩ, no nginya mũrehage gĩcunjĩ gĩa ikũmi gĩa gĩcunjĩ kĩu kũrĩ iruta kũrĩ Jehova. Maruta manyu marĩtuĩkaga ta ngano ĩrĩa ĩrutĩtwo kĩhuhĩro-inĩ, kana ndibei ĩrĩa ĩrutĩtwo kĩhihĩro-inĩ. Ũguo nĩguo o na inyuĩ mũrĩrutagĩra Jehova iruta kuuma kũrĩ icunjĩ cia ikũmi iria mũrĩamũkagĩra ciumĩte kũrĩ andũ a Isiraeli. Kuuma kũrĩ icunjĩ icio cia ikũmi, no nginya mũnengagĩre Harũni mũthĩnjĩri-Ngai gĩcunjĩ kĩa Jehova. No nginya mũkarutagĩra Jehova gĩcunjĩ kĩrĩa kĩega mũno na kĩrĩa kĩamũre mũno kĩa indo ciothe iria mũheetwo. Ĩra Alawii atĩrĩ, 'Rĩrĩa mwaruta gĩcunjĩ kĩrĩa kĩega mũno-rĩ, kĩrĩtuĩkaga ta iruta rĩanyu riumĩte kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kana kĩhihĩro-inĩ kĩa ndibei. Inyuĩ na andũ a nyũmba cianyu no mũrĩage icio ingĩ handũ o hothe, nĩ gũkorũo ũcio nĩ mũcaara wanyu nĩ ũndũ wa wĩra wanyu kũu hema-inĩ ya gũtũnganwo. Nĩ ũndũ wa kũruta gĩcunjĩ kĩu kĩega mũno gĩacio, mũtigatuĩrũo mahĩtia nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ, na ningĩ mũtigathaahia maruta marĩa maamũre ma andũ a Isiraeli, na nĩ ũndũ ũcio mũtigakua. Amen, amen, amen. Rekei tũkinyie kiugo kĩa Mwathani hau. Ndahoya Ngai agũteithie ũtuĩke wa gũgĩthoma. Onawe ũtuĩke wa gũkĩmenya mũno makĩria. Thengiũ nĩ kwĩrorera video ĩno nginya mũico, nginya mũthenya ũcio ũngĩ. Kwaheri.